Thĩinĩ wa ikerekaria mwaka ũyũ rĩa mathako maya ũmũthĩ makĩria ma mĩthemba ĩtano ya mathako nĩmo makorirwo makĩnyitwo itemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu. Mũmbunge wa Kiambu Jude Njomo nĩaranĩire mwaka ũkĩte arĩ na mũbango wa gũthondeka mbeũ njĩthĩ handũ ha kwĩrutagĩra nĩguo gũkũria taranda ciao cia mathako. Kuma mwaka ũyũ tũrorete nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekera youth thĩinĩ wa icagi citũ youth centers kũrĩa marĩhotaga gwĩka maũndũ maya nĩgetha rĩrĩa tũroka mũico-inĩ wa mwaka maroka nĩgetha matuĩke nĩ gũcindana megũcindana. Amwe a arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩmaugĩte atĩ nĩmahotete gwĩthema ndawa cia kũrebia, makiuga nĩ maracikara haraya na ũguo makoria atongoria angĩ mekage maũndũ ta maya ma mathako. Rĩrĩa ũrahanyũka nĩ ũra improve health yaku, nĩ ũrathondeka mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩna health. Andũ aya marathaka pool haha ti ũmũthĩ mambĩrĩria gũthaka pool, nĩ ũndũ makoretwo magĩka koguo nĩ mekaga practice. Tũreka maũndũ marĩa matũmaga makeheria our youth kuma kwĩ maũndũ marĩa moru. Na mbĩtĩka cia Kenya Open cia Nyarari nĩ cingĩrĩte mũthungũko-inĩ wa gatatũ mwena wa Vipigo Ridge cia mũthako wa gofu. Chain Wood ũrĩa umĩte kũrĩ family ya Tiger Wood nĩ ũramererio mata makĩria na macambĩki aingĩ gũkũ akiuga nĩ akenetio nĩ ũthaka wa bũrũri wa Kenya na nĩ arakena agĩthaka na Kenya. It's been nice. I've seen a lot of the golf course and a lot of the hotel. But yesterday we went down to the beach. I went down into the village and I went to a local school and got a tour. So it was nice to meet some of the local people and just see a bit more of Kenya outside of the golf course. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo kuuria wa Gĩcimu.